Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto makĩria nĩ ciaheanwo nĩ Eddie Ndiritu ciĩgiĩ mwanake a introduce mwanake mũbirarũ wa kũrĩa USA ũrĩa nĩ mũthũngũ, na akorwo akĩmũ introduce kũhĩtũkĩra mbica gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Arũmĩrĩri a Eddie harĩa mathiĩte na mbere kwamũkĩra updates kuma kũrĩ we ũrĩa aragĩthiĩ na mbere hamwe na ciana kuma mohe gathabarĩ mathiĩ vacation America, nĩ mamũtindĩka na ciũria makĩenda she explain relationship yake na mwanake ũyũ. Maita maingĩ Eddie nĩ ararega gũcokia ciũria cia followers ake arĩa menda kũmenya relationship yake na mwanake ũcio, angĩ makĩra Eddie Ndiritu make sure atĩ before umĩte bũrũri ũcio wa America nĩ akorwo agĩcemania na the love of her life. Eddie Ndiritu nĩ akorwo agĩcokia kĩũria kĩa mũrũmĩrĩri wake ũmwe ũrĩa wamwandĩkĩra akĩmwĩra a make sure before aume USA nĩ akorwo agĩcemania na the love of her life. Eddie ndanakorwo akĩregana na ndeto cia mũrũmĩrĩri ũcio wake, na gĩtĩo kĩingĩ na kĩnene nĩ amũcokeria na akorwo akĩmwandĩkĩra akiuga, "Amen to her words." Koguo nĩ evident atĩ Eddie Ndiritu bado she is looking for the love of her life and she has not given up. Wona nĩ guoka kũrĩ maũndũ ma love life na relationship, na nĩ akorwo akiuga atĩ yes, she is looking for the love of her life. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.